Kwa ihinda mathiko ataria makoretwo magĩikara mĩgũnda-inĩ ya kambuni ya Kakuzi kaunti-inĩ ya Murang'a makoretwo magĩteta kumana na mathĩna marĩa matũngagio nĩ arangĩri a mũgũnda ũyũ. Na kumana na ũũ, kamĩtĩ ya mĩgũnda NLC ĩkoretwo ĩgĩthuthuria ndeto ĩno kũrĩa rĩu mathiko taya makoretwo makĩhinyĩrĩria thirikari kũmagaĩra mĩgũnda ĩrĩa maikarĩire na maheo taitũ ta ũrĩa Mũrĩgĩ Njogu mũikarĩri gĩtĩ wa mathiko taya aratarĩria. National Commission nĩ monire nĩ makwĩna Indland ona resident ona aikari nĩ monire twĩ ĩkuo na ndũrĩ ũndũ ũrekĩkĩra nĩ gĩthaka gĩtheri na tũngĩenda Kakuzi na National Commission andũ ũrĩa merĩgĩrĩire kũheo mũgũnda na ũtarĩ na mbara na wĩna kĩhoto. Mũndũ ũcio twahetwo 1972 thĩinĩ wa 1982 ũgĩcerehũrwo ĩka 70 tũkĩheo 3,400 no nĩ tugĩte atĩrĩrĩ nĩ tũrenda mĩgũnda itũ yothe ya maguka maitũ. Gũkĩrĩ ũguo mathiko taya nĩ morĩtie NLC kwaranĩria na mathiko othe arĩa makoretwo magĩikara mĩgũnda-inĩ ĩno kwa ihinda kuona kũrĩ na andũ mehithanagia nao na makarĩtũhia mĩbango yothe yarĩrwo. No ĩtue itua ĩnengere andũ arĩa matarĩ ene na ĩngĩnengere andũ arĩa matarĩ ene andũ arĩa ene original mocoke moke bado ona no metie na maheo haki yao. Na rĩu tũngĩenda mũgũnda ũrĩa ũngĩrekererio ũtuĩke wa kũheo resident ũkorwo wĩ agriculture nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria bũrũri na ũrĩmi. Margaret Siombua agĩtarĩria mĩnyamarĩko ĩrĩa andũ matũngagio na ũrĩa we aringĩrwo na ihiga arĩ na nda ya mĩeri 6 rĩrĩa mahamũrithagio kuma mĩgũnda-inĩ ĩno. Tuonete maũndũ maritũ na me magigi mbere ya Ngai nĩ ũndũ nĩ twathĩnire mũno tũkĩthĩnio maita maingĩ mũno ona andũ arĩa marĩ ta nda ta niĩ ndarĩ na nda ya mĩeri 6 nĩ ndaringirwo na ngĩthiĩ gũgũĩra ihiga. Ndeo nĩ aumire kana kau gakĩkwa. Thutha wa ũguo tũtionega ha gũikara twathire gwitũ harĩa Kinyangi tumĩte gũkũ Gĩtuamba. Gũthiĩ gwitũ kũu Kinyangi twauragĩrwo nĩ mbura. Twatũraga gũkũ mahandĩte mĩtĩ na matũtindĩkire nginya ndagĩka ya mũico mokire gũtũcinĩra twĩyaha ngurumo ya rũĩ na magĩtemenga irio citũ. Mbembe cibangi ũrĩa ona mbembe ĩraini ĩtigarĩtie kĩndũ mweri ũmwe mũndũ ahũthĩre magĩtemenga na makĩingĩria ng'ombe kũu. Rĩu mwĩhoko wa mathiko taya nĩ atĩ kamĩtĩ ya NLC nĩ kũmateithĩrĩria kũnina thĩna ũyũ kaimana na magaĩrwo mĩgũnda ĩno. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.